Mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Unyalo kaunti-inĩ ya Migori ĩrathiaga na mbere ota mũtugo, no rĩrĩa arutwo maraumire bureki-inĩ mathaa ma kĩroko, kĩroka gĩtaraire. Josiah Ombura ũrĩa nĩ mũrutwo kĩrathi-inĩ gĩa gatano thukuru-inĩ ũyũ, no ũrĩa wĩrĩkanĩte ararĩaga indathi, na thutha wa kũgayana indathi rĩrĩ na arata ake, araikia rĩrĩa rĩratigarĩte kanua na kũrĩmeria, ta ũrĩa mwarimũ mũnene Dedan Odhiambo aratarĩria. The reason why he died is because he got indasi and a friend asked him to share with him. He gave him a small piece and he swallowed the other when he realized that other children were coming to share that with him. And that is because of his demise. Thutha wa igeria rĩa gũtangĩkĩra Josiah kwaga kũgacĩra, arimũ maramũguthũkia thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Migori, no thutha wa ndagĩka nini tu, mũrutwo ũyũ arerĩkana atĩ nĩ akua. All the time we are just praying to God to make us reach the hospital so that he can get assistance. But bad luck, we didn't save his life because the doctors tried all that they could, but after 10 minutes we were informed it's normal. I ordered Mr. Doom to reach Madam Roda so that the boy could be rushed to hospital. And we rushed him to hospital. Just as you heard, after 10 minutes, he died in hospital. Ũrĩa ũrarũmĩrĩire nĩ kũmenyithia aciari a Josiah ndeto ici cia kĩeha, na rĩu mwĩrĩ wake wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Migori Referral Hospital. Andũ-inĩ a Kameme TV, njĩtagwo Ithera wa Gĩcohi.